Maya ni mamwe maria tukuharĩirie President Dagitari William Ruto kuria honge cia thirikari rutanie wĩra ire hamwe nĩguo gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri, akiuga gũtirĩ na macindano gatagatĩ ka honge ici na ndegwĩtĩkĩria rũhonge o ruothe gũthararia mĩbango yake. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gũkũngũĩra mĩaka 79 ya gũciarwo gwake, gũkũ maabitha a borithi makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania arũmĩrĩri ake arĩa megũcemanĩtie gũkũ Nairobi gũkũngũĩra mũthenya ũyũ. Na gĩcanjama gũtuthũka kanitha-inĩ wa IPCA Karudas kaunti-inĩ ya Nyeri thutha ikundi igĩrĩ gũkanĩrĩra nginyagia kũhũrana mbara ya mwĩrĩ kumana na ngucanio cia ũtongoria kanitha-inĩ ũcio. Ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa Kameme Matuuraini ngacũnga mũherani ũrĩa tutinaiguithania hau kabere na gĩkunyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio na mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ Raila Odinga ũmũthĩ nĩ akũngũĩire mĩaka 79 kuma rĩrĩa aciarirwo, kũrĩa anyitanĩire na ciana kuma mĩciĩ ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kilifi kũruta ũteithio wa irio. Na ona kũrĩ ũguo igongona rĩa arũmĩrĩri ake rĩrĩa rĩkũbangĩtwo kũhandĩka gũkũ Nairobi gũkũngũĩra mũthenya ũyũ nĩ rĩthararire thutha wa maabitha a borithi gũtharĩkĩra igongona rĩrĩ na rĩera rĩa kũruta maithori na kuharagania arĩa megwĩkinyĩtie. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, Odinga nĩ akũmithĩtie mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Gaza, gũkũ na arũmĩrĩri ake magĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra rũhonge rwa magoti. Moro wa Ndung'u nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akũngũĩire mĩaka 79 ya gũciarwo gwake kaunti-inĩ ya Kilifi, gũkũ akĩgenera mĩciĩ ya ciana cia ndigwa o kaunti-inĩ ĩno. Odinga oete mweke ũyũ gũkũmithia mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Palestine gatagatĩ ka bũrũri wa Israel na gĩkundi kĩa Hamas, akiuga nĩ ruo rũnene kuona ũrũmwe wa kĩmabũrũri ũtumĩirie njũragano cia ciana na rĩu arenda thirikari ya Kenya ĩnyite itemi gũkũmithia njũragano ici. We are all again ashamed to see that the government of Kenya has been silent. First we say that they are supporting Israel and they have not said anything about the genocide being committed against innocent Jewish people in Palestine. We call upon Mr. Ruto and his government to condemn, the way we are condemning the strongest terms possible, genocide being committed against innocent people of Palestine. Odinga ekumagarĩtio nĩ mũtumia wake Aida Odinga, Governor Nasir Sharif Abdul Somad, Senator wa Kilifi Stewart Mazayo, gatagatĩ ka angĩ arĩa makomithĩtie mĩario ya president ya gũkuruhania rũhonge rwa ũcirithania na ungumania. Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba kila mtu afuate laini yake, asiweze kuingilia
upande wa mahakama hata kidogo, ama kama yeye ana ushahidi wa kutosha, basi jukumu hilo ampelekee Attorney General ili aweze kuchunguza pamoja na vitengo vingine, ili waweze kupatikana wale ambao ni wafisadi ambao wako pale ndani katika mahakama kuu ya Kenya. Unaweza kukataa, hakuna ambaye kwamba atakayekubaliana na kila kitu, lakini ni lazima tuweze kuheshimu kila mmoja na mahakama iweze kupatiwa heshima yake. Kaunti ya Nairobi, igongona rĩa gũkũngũĩra gũciarwo kwa Raila rĩrĩ kũharĩrio mũcogo-inĩ wa Tomboya barabara-inĩ ya Tomboya Street riuma o rĩa ica ikuhĩ hamwe na mbere ya keki ĩcemetwo nĩ kahiũ. Borithi nĩ maharaganirie akũngũĩri. Nayo keki ĩtigirwo ĩgĩtharanwo nĩ bamĩrĩ iria cikaraga mataũni-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩerekeirio mũkawa-inĩ wa Serena Nairobi, kũrĩa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi matongoria ũkũngũĩri ũyũ nao makũmithia gĩko gĩa kũharagania akũngũĩri. Because why on earth would anybody want to tear gas a cake of all the things? So we want to condemn this act in the strongest terms possible. What the government is scared about is that there's tension all over. Schools are opening tomorrow. There's no money. Parents, I don't know how they are going to take the children to school. The financial year is halfway where they have not released a single cent to CDF. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athĩte honge ciothe cia thirikari nyitanĩre na irutithanie wĩra hatarĩ macindano nĩguo kũhotithia gũkinyanĩria tabarĩra cia kũguna mũingĩ o ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere wa bũrũri. President ũrĩa warĩtio arĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ongereire kuga mbara yake na rũhonge rwa magoti ndĩgũtiga kana ongereire kuga mbara yake na rũhonge rwa magoti kumana na kĩhĩri kĩa macira marĩa marũgamĩtie imwe cia tabarĩra ciake ndĩgũthira nginyagia atigĩrĩre maũndũ marĩa erĩire a Kenya nĩ makinyanĩra. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto anyitanĩire na Ezekia kanitha-inĩ wa AIC Sugutek gĩcigo-inĩ bunge gĩa Soi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, kũrĩa ahũthĩrire igongona rĩrĩ kũhinyĩrĩria mbara yake na rũhonge rwa magoti kũrũmĩrĩra macira matiganĩte marĩa marũgamĩtio ũtabania wa tabarĩra imwe cia thirikari. Ũmũthĩ agĩthingata atongoria honge ciothe cia thirikari kũgĩa na ũnyitanĩri harĩ ũtungata wa mũingĩ. Tuache mashindano ambayo inatuharibia wakati wa kutengeneza Kenya. Tuache mabishano. Tuache yale mambo ambayo yanaweza kutuharibia muda. Hakuna mashindano kati ya mahakama, executive na legislature. We have only one mission: kufanyia kazi wa Kenya na kubadilisha taifa letu iwe ni taifa ambayo sote tutajivunia. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, matua ma magoti marũgamĩtio ũkinyanĩria wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, ũheani wa motungata ma ũrigitani matarĩ marĩhi kũrĩ Akenya hamwe na ingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwaga gũkinyanĩrio kwa makiri ma mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kumana na tabarĩra ici, nyingĩ iria irongoreirio kũguna mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matarĩ mawĩra bũrũri-inĩ. Unataka kukwamisha mpango hii kwa sababu wewe uko na kazi. Wewe hujui uchungu wa hawa vijana ambao hawana kazi. Ndio nimesema ya kwamba mimi nitasimama kidete kuhakikisha ya kwamba tunapanua nafasi ya ajira kwa Wakenya wengi, hasa vijana wetu wa taifa la Kenya. Mũtongoria wa bũrũri akĩhinyĩrĩria Kenya ndĩrĩ na mahinda ma gũteanga harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kuona nyingĩ ciacio ciabatiĩ gũtabanio mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. No ĩndĩ bũrũri ũkĩgonderera ũndũ ũrĩa waũcũngĩrĩirie gwĩkururia harĩ gũkorwo ũkĩringithanio na mabũrũri marĩa mangĩ megwatĩire wĩyathi na Kenya. The transformation of Kenya has been delayed for many years because we have been unable to make the decisions that will change Kenya
for the better. Mũrũgamo ũyũ wa president nĩ wĩkĩrĩtwo ritũ nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũgũkinyĩtie mahenya ma Tinderet County ya Nandi, kũrĩa athingatire magoti kwamba gũthingata mawoni ma mũingĩ mbere ya makinyanĩirie matua megiĩ tabarĩra cia thirikari makĩrĩire irongoreirio kũguna namba nene ya Kenya. Wakitoa hizi judgment pia walete koti huko kwa raia, waulize maoni ya raia. Waulize raia, hii mnataka NHIF ipunguzwe from 500 to 300 ama hamtaki? Lakini wanakaa pale kwa kompyuta na kuandika judgment bila kuelewa Wakenya wanataka nini. Rigathĩ akĩhĩta gũthiĩ na mbere kũmũrĩka majaji na acirithania othe arĩa marĩkinyanagĩria matua ma kũhotomia tabarĩra cia thirikari, akiuga honge ciothe cia thirikari no nginya imũrĩkwo na irutwo mahĩtia wĩra-inĩ wacio nĩguo gũtigĩrĩra ũruti wĩra wa mũingĩ ndũnatharario nĩ mũndũ kana rũhonge ruothe rwa thirikari. Somebody also must oversight the judiciary, kwa sababu the executive inakuwa oversighted by parliament. Parliament inakuwa oversighted by wananchi. Hawa judges nani na oversight hawa? Tukiuliza swali tunaambiwa tusiulize. Iko independence of the judiciary. But somebody must also hold them to account. And they also must be accountable. And they must also accept to be held to account. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na riboti iyo mwirori mwende niyo tukwamba guthumura nayo, no ndugathiore mutambo ni ndiracokereria na mangi maigi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Happy New Year, out with the old, in with the new. My name is Azia Nasenya, also known as Cecilia from Pink Ladies. Red Brenda, and I'm playing the role of Stephanie. Pascal Tukodi, and I play Charles on Pink Ladies. And I want to wish you the very best this year. May this new year bring you new opportunities, new goals, Banaka, Barak, new success. And may all your dreams come true. And I wish you all the best in 2024. I do pray that this year all your dreams manifest. Happy New Year. A Happy New Year. Tunawapenda nyote. Keep it locked on Pink Ladies. Continue checking Pink Ladies on Star Times. Have an amazing 2024. Mamba dai. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende ringi ngakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite, na ni ati kurokire gicanjama kanitha-ini wa AIPCA Karunda kaunti-ini ya Nyeri thutha wa ikundi igire gukanirira nginyagia kuonana bara ya kimwire gatagati ka rumiriri a kanitha uyu makigucaniria ngucanio cia utongoria. Kurerikana njatukano eno yumanite na gukorwo arumiriri a kanitha uyu marenda gukorwo rungu rwa diocese igire itiganite, undu uria riu gutire mwaho urenda guthikiriria mwaho uri ungi. Waithera wa Mwangi na riboti ino. Nyeri gukuna ria kanitha thina mbere umuthi ona thutha wa arumiriri a kanitha uyu kuroka ta mutugo ni undu wa ngucanio ya mwerekera wa kanitha ucio. Arumiriri amwe makienda kanitha uyu ukorwo rungu rwa diocese ya Thika, no angi makiregana na wendi wa aruna ao na kwendekithia kanitha uyu wikare diocese-ini ya Mukaro Nyeri. Ona thengia wa arumiriri aya kuga matirenda bara, ngucanio ici nĩ ithire na mbere na muthia wa uhoro bara ya mwiri ya tuthuka na arumiriri amwe mahurana ngundi na mateke.
nĩ gũkoretwo na ngucanio ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kanitha ĩno kũhingwo na magongona ma kanitha gũtabanio nja ya kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa ciumia 3. Gũkĩrĩ ũguo, ũtongoria wa kanitha ũyũ wa gĩbũrũri Supreme Council nĩ marageria kũiguithania arũmĩrĩri aya ũndũ nginya matũmĩte ũmwe wao kanitha-inĩ ũyũ. Rĩu arũmĩrĩri metereire itua rĩa igoti rĩkoniĩ ũtongoria wa kanitha ũyũ na matua ma kanjũ nene ya kanitha ũyũ wa AIPCA, gũkũ arũmĩrĩri amwe makĩendekithia kanitha ũyũ kũhingwo na angĩ kuga methe kĩhonia gĩa gũtũra nĩguo macokererie mĩhang'o ya kanitha o ta mũtugo. Arũmĩrĩri matinenda kwaria na andĩki a mohoro makiuga marĩ na mwĩhoko ngucanio ĩno nĩ gũthira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Harĩ na mũthuri wĩ hau wĩkĩrĩte shati ya hoiti, nĩaronekanga nĩ arĩte cumbĩ, ũngĩkĩhũra mbica ekĩmwana aikagia ngundi ĩyo atĩa akĩrũĩra mwathani. Tutigane na icio, tucoke kaunti-inĩ ya Kiambu tũthiĩ kũrĩa mwena wa Rũirũ, nĩ atĩ makĩria ma ahũri biacara 20,000 kuma thoko-inĩ ya Rũirũ no hathara maratara thutha wa kũrengerwo thitima nĩ kambuni ya Kenya Power thutha wa gũkorwo marĩ na thirĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 2.9. Kũrerĩkana ahũri biacara aya marengeirwo thitima mweri ũmwe mũhĩtũku kũrũmĩrĩra kwĩongerera gwa thirĩ ũcio, na rĩu marahũthĩra matawa ma kũhũthĩra maguta ma tawa o ũndũ ũmwe na mĩcumaa nĩguo kũhũra biacara, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũcoketie biacara yao na thutha, kuona na agũri matirathiĩ magĩtigĩra nĩ ũndũ wa ũgitĩri ndũkahagũke. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu ahũri biacara thoko-inĩ ya Rũirũ matigĩtwo nduma-inĩ nene thutha wa kũrengerwo thitima nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power. Kũrerĩkana thitima icio ciarengirwo kũrũmĩrĩra thirĩ wa kuma mwaka mũhĩtũku wa ciringi mirioni 2.9 iria thoko ĩno ĩbatiĩ kũrĩha kambuni ya Kenya Power, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩire na gũcũngĩrĩria hathara ĩno. Wakati ule stima ilikatwa ni wakati ule tunatarajia ni wakati wa kuvuna, sababu ilikuwa Christmas. So watu hawakuweza kufanya biashara kama ilivyo kawaida. Amwe a ahũri biacara aya nĩ maugĩte biacara ciao ikirie gũkobobana kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa matũngĩtio kwambĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku rĩrĩa thitima ici ciarengirwo, kuona amwe ao marĩ na ngombo cia bengi iria imahanyũkĩtie. Beleni zilikuwa zinazima zinarudi, zinazima zinarudi. Sasa walijua sasa Disemba imefika, ile mwezi ambaye watu huwa wanafanya kazi, mzazi atafute pesa arudishe mtoto shule. Tujalipa malons, watoto bado wajaenda shule, hatuna pesa, kazi zimekwama huku, giza ndio hiyo, hakuna customer anaingia, wanaogopa kuporwa. Oho no makaĩte nĩ kũhingĩrwo cioro thoko-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũnyiha kwa namba ya agũri. Wanangojea tu mpaka wakati wa uchaguzi ndio sasa watakuja tena wakuja kutuambia tuwachague ndio sasa tena watushughulikie. Hapa hakuna choo, hakuna maji kwa sababu maji huwa yanapigwa na stima. Nĩ maugĩte ona thengia wa mageria mao ma gũkinyĩra gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, mateta mao matirĩ mararũmbũiyo. Sasa tunajiuliza, kwani tulichagua MP, tulichagua gavana, tulichagua wote ambao wako kwa viti na tukaamukia kuchagua na saa 8 ya usiku, tukienda kuwachagua ndio waenda watutetee. Kwa nini kwa sisi tulitumwa kwa hizo, tulitupwa kwa hizo, kwa sisi hatuna mwenye anatuongelelea? Mbere ya riboti ĩno gũthiĩ rĩera-inĩ, mageria maitũ ma kwenda kwaranĩria na minista wa wonjoria kaunti-inĩ ĩno nĩ maringire ihiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tũgĩthiĩ na mbere tũrĩo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ thibitarĩ mũnene wa Kiambu nĩ ũnyitĩte ageni arigitani kuma mathibitarĩ-inĩ 26 gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmathomithia ciĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa macini njerũ ya gũthĩnja arwaru ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta laparoscopy. Na rungu rwa mũbango ũyũ makĩria ma arwaru 82 kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahotete kũrigitwo kwa ihinda rĩa mĩeri 8 mĩhĩtũku, gũkĩrĩkana nĩ mũhũthũ mũno ũkĩringithanio na mĩbango ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩrahũthĩkaga hau kabere. O mũbango ũyũ nĩ wĩrĩkanĩte gũkorwo ũtarĩ na ruo ũkĩringithanio na ĩrĩa ĩngĩ.
The medical aspect, the program that we're doing is now the current gold standard for treatment worldwide, and the team that is here today is from all over Kenya to see what we are doing in Kiambu Hospital, because they've seen the benefits also according to the data that we've gotten. So yes, there's a good change in terms of technology because of the county. Laparoscopic surgery, we are able to do surgery without the usual, the normal way of having to cut a big part of for us to access the part that we want to access in the abdomen. We don't need to cut it the way we used to. Now we need only to make a small hole on one side and another hole on the other side, and we are able to get a machines or equipments inside, and we are able to do surgery without giving you a big cut. March of 2023, from the time we received the laparoscopic tower, we have operated successfully 82 cases using this novel approach, and during this camp we are anticipating 12 cases both today and tomorrow. We are also trying to improve laparoscopy services and expand the horizon by introducing pediatric laparoscopic surgery, thoracic laparoscopic surgery, urology laparoscopy surgery, in addition to general surgery and OBGYN surgery, which is already established at Kiambu. Laparoscopy surgery is a recent form of surgery where keyholes are made into the abdomen and cameras are introduced, which is called a laparoscope, and surgery is done with results of minimal pain, short hospital stay, and overall lower cost to the patient for the surgery. Tugetigana na icio kairetu kaukuru wa miaka 15 ni nang'ang'a karia gakurekanite kumana na wandiki wa mafuku maria marakuruhania ciana na karugoretie kampeini ya kuheana njanjo niguo kugiriria murimu wa rabies guku kaunti-ini ya Nairobi. Hindi ya kampeini ino ng'ang'a na uria ni murutwo wa thukuru-ini wa Aga Khan aratanya kugania makiria ma ciringi 700,000 niguo kumuteithiriria kuheana makiria ma njanjo 1,000 o undu umwe na kurigita nyamu iria igomeirwo ni murimu uyu. What sparked the idea was a school project I was doing, and I decided to base it off the love for animals. My school project evolved into a community campaign for dogs and cats because it solves a problem, because rabies is a big thing. People just don't pay that much attention to it. And my school project is based on something that can be a big impact. The activities planned for the 6 to 12-year-olds are coloring books and also flyers on dog health and animal welfare to spread the awareness, because mostly children are victims of rabies. Dagoretti is a hotspot for rabies. It doesn't have an outbreak because the outbreak must be analyzed and quantified by the government. It has to come from the government that there's an outbreak. But the practicing vets know that even a single case of rabies is as bad as an outbreak. The impact of the campaign, you can only measure it if you do a survey. Yeah, and a one-off campaign, you cannot achieve any impact with it. And that's why we're trying to run the campaign for a period of three years. If you vaccinate 70% of the dogs in an area over the 3 years repeatedly, then you can consider that area properly covered for a rabies outbreak or rabies infection. Tugithie na mbere kungina kuonia ati thirikari ni yanereire makiria ma raia 9,000 kuma mabũrũri ngũrani thiini wa thi ni marikitie kwiyandikithia metikirio gucera guku bũrũri-ini thutha wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra kweherio kwa mũgĩko wa visa kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũyũ. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugendi Ambassador Julius Bitok, thirikari ni rugũrĩtie mutambo wa kuramata na guthuthuria agendi aria marenda gucera guku bũrũri-ini niguo metekerio kana makaregwo kuingira guku mona matari marauma mabũrũri-ini maria mari. Tama muingi Julius Bitok, mutambo uyu mweru utanyitwo gũkũrana agendi matanauma mabũrũri-ini mao kunyihia ihinda rĩa gweterera gũtungatwo na gũtigĩrĩra maiganani nĩ mathingatwo kũrĩ andũ arĩa othe marenda gũcera gũkũ bũrũri-ini. The new visa-free regime
is in place. We have put in all the measures. We have engaged all the stakeholders. We have engaged all the partners to ensure that we have a visa-free country. Bitok oho nĩerĩire Akenya ũgitĩri wa mũtambo ũyũ nĩ mũgacĩrithie nĩguo gũtigĩrĩra ndũngĩthogeka na oho gwĩthema mĩkora ndĩkahote kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Akenya makoretwo magĩtigĩra. The system is security proof. It is much more an improvement of the old system, because if you look at the persons who are coming from the 51 countries which are visa free, there was no system to be able to get their security information. But right now we have a robust system, and we call upon all Kenyans to support this very important initiative of His Excellency. Thirikari ĩtanyĩte kũgucĩrĩria agendi aingĩ magene gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kuongerera mbeca iria thirikari ĩrogotaga o mwaka kuma rũhonge-inĩ rwa ũgendi arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri na ũthii wa na mbere. When you look at the impact of this policy, you realize that we are going to be collecting, or rather we are going to gain approximately 1.5 trillion from tourism alone in terms of the money they will be spending. Hau kabere no raia mabũrũri 51 maretĩkĩrĩtio gũcera gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na visa, gũkũ raia mabũrũri mangĩ makĩrĩha $50 cia visa na amwe gweterera nginyagia thikũ 14 magĩkaheo macokio, ũndũ ũrĩa rĩu ũnyihĩtio nginyagia thikũ 3. Rĩu thirikari nĩyũrĩtie mabũrũri marĩa mangĩ manine mĩhĩnga ya visa kũrĩ ya Kenya nĩguo nao Akenya mahote gwetha mĩaramano mabũrũri-inĩ ma nanja. Na nginyanagia hau mwĩroreri nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo Kameme Matuuraini hwainĩ wa ũmũthĩ, no nĩ ngũcokereria wona ciegera thaa 3 cia ũtukũ na mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Mũthoni. Ũgĩe na hwainĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Cheza